Mbĩtĩka cia thĩ cia mũthako wa volleyball wa Nyarari itanyitwo kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ mĩciĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Japan. Habatano ya mbere thĩinĩ wa pool A ĩgakorwo rĩ gatagatĩ ga timu cia Mexico na Cameroon ĩgĩthakĩrwo mwena wa Yokohama thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Bulgaria nao matũngane na Italy ngucanio ya mbere thĩinĩ wa pool B mwena wa Sapporo. Ngucanio ya Nyarari cia Malkia Strikers igakorwo rĩ thaa 1 hĩtũkĩte ndeka 20 hwaĩ-inĩ ĩrĩa igakorwo arĩ ngucanio ya kerĩ thĩinĩ wa pool D thutha wa Puerto Rico na Brazil kũhiũhania mathaa-inĩ ma mĩaraho. Malkia Strikers makoretwo mambĩte kambĩ bũrũri-inĩ wa Japan magĩthiĩ na mbere kũnora mayo mao mena matanya ma kũrĩkia ngucanio ici cia makundi marĩ namba 2. Ngucanio ici igakorwo igĩtirwo mweri 20 mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.